Yes, amukira ngeithi cia miaraho ya muthenya wa muthenya wa Saturday tariki 22 mweri wa kanana tukamucokeria ngatho cia munyimo makiria twarikia guka nigetha tuko tukigira tabarani itu ya taukirwo na otomukagira kwetukira Facebook page tunyimo twi muoyo wana kore mwana wa Facebook mwana YouTube na otunyimo twi muoyo tukamucokeria ngatho nije tokimani waima na nije tikakathi K na otomutugo ni twacokereria ringi twari na kariko ati on Saturday kana every Saturday ni uri tuonaga ha mathaa maya tugiuka gutara gukwareria na guthomithia uhoro wigie biological cells kana tunyamu tunini turia tutonekanaga na maitho na ruthiomi rwa gikuyu tutwitaga tumingi ni ciumbe. Karibuni sana na muigwe mumushie. Yes, na gitumi gitu kiria kinene gukoro tukiriria dereti ino ne tando ni gitukonie tando kibego thekiri muoyo kinawe mwirori witu ni koro na indo cietagwo cells and microbes tumingi ni tutonekanaga na andurumeni ni kiithu twina interest ni gatho tukamenya kiria githia na mbere thini wa meri itu kana kiria githia na mbere thini wa system ya kiumbe yothe kiri muoyo turagithia ingina horo igi mimera ndarika ne twariririe horo igi waru na tugikiariria maundu meigi arimi nigetha magakimenya tando kiundu giothe kiri muoyo ngina waru teo nikyo twina interest ya uko tugikiariria maundu maya nigetha tukataukirwo makiria na muthenya mutheka thikei turaririria horo igi digestion kana uria irio ithikaga yes na tukiingira point ine ya mbere ne beliefs cia ndo kana uria we muithikiriria kana mutwiroreri wiguaga andu makiuga ati uthiku uyu wa irio ukoragwo kihanika thiini wa kanua peke yake nima riria urathia irio na magego noyo digestion kana nogwo uthiku uria thia na mbere thiini wa mwiri waku na ohoro ria wa mani ati digestion na kana uria irio ithikaga ikoragwo ikithie na mbere kana uria irio ituangagwo thiini wa mwiri ni ikoragwo igithie digestion ino ni ko party kadha thiini wa mwiri wa mundu number 1 ugutwambiriria ambagiriria haria kanua na riria kanua kaingiri irio kana ririo rari itunda riaku kana ririo rari kindu giothe rekera kanua no nginya ukorwo gitanuka kindu kiu wa tanuka irio icio cigakorwo ciendinangie na tucunje turia tunini na kuma hau mata maku makambiriria kunanga irio icio nigetha cigagitondora nigetha cigagitukana na mata macio na ne maundu mothe mathi wega na koguo point ya mbere ni ati uneka guo wa irio wambagirira thiini wa kanua na ya kerere uneka guo wa irio ri uthiaga thiini wa nda ugakora nda nere acid etagwo eczema na eno ri iteithagiriria ugakora ni iteithagiriria onayo uneka guini uyo wa irio na ugakora ni hari kindu gitagwo ugakora proteins ni shira breakwo kana ni shira unagwo thiini wa nda na thiini wa nda yo togo akoro igua acid na enzymes ri na nicio twako tukiriria horo wacio koguo na acid thiini wa nda na nyamu cietagwo enzymes na njui mwiro ribitu wana ketukira hau icio ingi ni mara maria manini nicio twetaga small intestine enzymes ici nicio citeithagiriria gukoro cikiunaga kindu gitagwo carbohydrate cikaunaga kindu gitagwo protein na ona maguta na nutrient ri iria ciako ciki break down kana cikiunagwo ri cigakorwo cikigucio ni tukigwetana ritwa rega ni kumonywo yes thiini wa mwiri cikaumanda cikaingira kuria ciiga-ini icio ingi cigikoragwo na nigetha undu ugathie wega niguo na point ya kanari ni ukoro wigie thakame ni ukoraga thakame ni koragwo kuite nutrients nyingi muno thiini wa ciiga ngurani cia mwiri na koguo ugakora nutrients ici ire ni cihuthikaga thiini wa energy kana ugakora cike thiini wa ukuria wa kindu kigia kingi resto irio icio koguo no nginya andu magakimenya ati indo icio ciauna ngo thiini wa mara maya manini na yo thakame karuta wira wa kunyagia nutrients icio thiini wa ciiga cia mwiri akorwo ni nutrients irabatara guthie kiongo igathie akorwo ni nutrient irabatara guthie tombo-ini igathithiete koguo thakame igateithiriria mwena ucio mikiha-ini na kindu kia muico ni mara maria manene ni motetaga large intestines na large
intestines ne koragwo iki break down kana ikiunaga bacteria na nigetha na irio iria citahotete gukorwo cigithika andu ni makorwo makiuga irio cikirite nda ukarigwo niki cirakira nda those are called undigested food iria citakorwo digested tunagikite na njira ria bataranĩtie na nio itumaga igateithĩrĩria ati mumero no akorwo the gut ni akorwo very very healthy ngihũthĩra ritwa riria gikuria geria gwetha ritwa ria gikuria gut gariaga no reke ndihũthĩre gut tondũ na rigĩtagwo gona ndagĩtarĩ ndanagua mandagĩtarĩ maingĩ nginya yuko makĩmĩta gut na tukidiscuss so gwĩciria ĩtagwo ũguo yes na koguo nĩ tuona atĩ ũthĩkangu wa irio ũhanĩkaga thĩinĩ wa mwĩrĩ waku ũhanĩkaga maũndũ-inĩ matano kana ciĩga-inĩ ithano kana hena tuge nĩ ta bagi ithano process ya kugererio uragererio hari no kagererio koguo ni process ihanikaga maita matano thĩinĩ wa mwĩrĩ waku yes na kĩria nĩ atĩrĩrĩ rĩrĩa mũndũ araria mboco nyingĩ rĩngĩgeria gĩtheri-inĩ tondũ mboco no kĩrĩanĩria hamwe gĩtheri-inĩ na mathaa ithata kituge mathaa kadhaa mathira ni wako kugwo wina gas nyingi niki githia na mbere mwiri bitu rira tukuria githeri kana ri wale mboco nyingi wina gas tathikiriria wiruha mboco ri ni ci contain kindu gitagwo complex carbohydrates na etagwo oligosaccharides na koguo ni ukoraga small intestine kana mara maitu manini matingihota ku digest carbohydrates ici na ugakora ati mboco ici kana carbohydrate ĩyo ĩmovigi thĩinĩ wa large intestine kana mara-inĩ manene na ugakora ati bacteria ĩrĩa ĩkoragwo gut-inĩ kana mũbaibũ-inĩ ũcio ukona ni yambĩrĩria ku break down kana kũmiunanga na kĩndũ gĩtagwo fermentation na process ĩyo rĩ iga produce gas na yo gas icio iria cikiuma thĩinĩ wa ũhoro-inĩ ũcio wa fermentation rĩ ikaruta gas ĩtagwo hydrogen na ikaruta kĩndũ gĩtagwo carbon dioxide na gas ĩno rĩ nĩ ĩrarehe bloating wĩna discomfort nĩ wĩmbire nginya nda no kĩgwa nda yaku ndĩrĩ sawa wĩna discomfort nene mũno no ũgakorwo wĩna gas nyingĩ yes na ũngĩenda ku reduce kana kweherera thĩna ũyũ rĩ nĩ ũgacoku mboco icio before ũcirugĩte kana na ningĩ ũrugi-inĩ waku ũgakorwo ũgĩciruga na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ angĩkorwo nĩ ũrenda kuongerera fiber thĩinĩ wa kĩrĩa wa mboco icio rĩ ugakorwo ubatie gukorwo ukika maundu mau kahora nigetha gut yo ri ikahota gwiceti kana ikahota guikara na uria ibatie koguo in short ni kuatirĩria waria mboco ici kukagia na kĩndũ gĩtagwo undigested koguo ni kĩndũ gĩtaunĩka carbohydrate ino riu nĩ kangĩte nayo bacteria ĩrĩa ĩkoragwo gut-inĩ ikame ferment ya ferment nyamũ ĩyo nĩ ta kuga rĩa kũrinda ukage na gas na o gas yo karehe discomfort thĩinĩ wa nda noguo nĩguo gũthia na mbere koguo ngwĩciria hau nĩho mwĩrori witũ nĩko tũwĩra tabarĩra ĩno nĩ yataũkĩrwo na mwĩrori witũ ũgakorwo wĩna kĩũria anything that kĩthia na mbere wĩiguaga na no wende nyingĩ gũtaũkĩrwo hihi nĩkĩ gĩthia na mbere ithuĩ ta team taũkĩrwo tũtigagĩra nĩ wataũkĩrwo na nĩkĩo tũmĩtaga taũkĩrwo nĩgetha ũgatigĩrĩra atĩ we gũkũ gatũnyamũ twĩ muoyo nĩ understand kĩrĩa gĩthia na mbere thĩinĩ wa mwĩrĩ waku na nĩkĩo twĩna interest nene ya gũkorwo tũgĩbundithia maũndũ ma megerero cibeni toneka na maitho na kĩrĩa gĩthia na mbere thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ tũtirĩ ndagĩtarĩ ithuĩ tũkorwo tũgĩkũnengera just direction ya ũhoro ũrĩa ũkorwo ũrĩa mwĩkĩrĩre mĩkonde na ũrĩa ũtekĩrĩre tũkwĩraga bado ũrĩ ũthuthuria-inĩ kũrĩa andũ aya mekaga ũthuthuria aya ataaramu a thayathi nĩ tũkorwo tũgĩkwĩra we are not doing even competition we are giving them information yes na oho nĩ tũmahete rũtha atĩ ũngĩigua wĩna kĩũria kĩrakũgia kana ũngĩigua wĩna ũndũ ũrenda kuga kana angĩkorwo harĩ ũndũ ũtanataũkĩrwo twĩna page citũ harĩa Facebook twĩna YouTube no ũrie kĩũria gĩaku na nĩ ũgũcokerio yes nĩ ngatho cia mwanya makĩria ona kũrĩ Grace wa taũkĩrwo nĩguo atunyamũ twĩ muoyo nĩ tondũ wa gũkorwo atĩ nĩ atigĩrĩire nĩ twagĩa na these messages nĩ iria ciĩkĩrĩrwo mĩkonde na nĩkĩo tũtugaga tũtiaragia matũhũhũ na tũtihũranaga na tũtiga competition what we are doing nĩ gũkũnengera kĩrĩa andũ maugaga rĩ kana nĩ ũhoro wa ma nĩ ngatho cia mwanya nĩ citokĩmani maema na niĩ ngetĩka Kathikei
tuge ikariko ne tukonana on Saturday. Yes, Saturday mutugacemaria oro haha mugena weekend njega ya kirathimo tucemanie muthenya wa Saturday. Bye bye. Machaza.